Geithina ngatho nyingi kuri we mwiroreri wa Muthingi TV hwaini wa muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati ni watindia oro wega muthenya waku ni wakorwo ugikiagirira ngikunyita ugeni guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema makiria thiini wa tafarira ya watho kigeri-ini muthenya wa umuthi ari muthenya wa Thursday aria tukoragwo tukinyitanira thiini wa tafarira ya watho kigeri-ini tugakorwo tukirunga icicigi maine na kihoto giaku hihi wewe hau uguo niwe kihoto giaku kana niwe rights ciaku nikio tukoragwo o muthenya tukinyitanira nundu wa gukorwo tukirunga ciegi ihoto citu oro muthenya wa umuthi tukorwo tukiaririria kindu gitagwo uhoro wa mundu gukorwo agithukirio ritwa kana defamation maita maingi ni maria uthiaga ukaigwa ritwa riaku mundu ni agucenjeirie ritwa mundu ni athire akiuga kaundu gatari kega iguru riaku ukarigwo ukwambia hakana ugukorwo ugikatia hihi we mundu angikorwo agicenjia ritwa riaku ufatie kana agikorwo akiuga undu moru iguru rigi maine na ritwa riaku ufatie gukorwo ugikatia ni uwi haria ufatie gukorwo kiambiriria tukorwo tukihiuka kuria matauni-ini tuwe mawoni maiganona mawanjiku akorwo agitwira kana hihi nio ifata wake kana nio ritwa riake rifatie gukorwo rigithukio kana mundu riria thukia ritwa riaku ufatie gukorwo gikatia ufatie gukorwo kimuthitanga hihi thiini wa katiba itu ya bururi wa Kenya ufatie gukorwo kana hena unduyo wa gukorwo ugithitanga mundu riria aguthukiria ritwa ni guthukiria mundu ritwa guthukiria mundu ritwa ni mahitia muno kiwatho na ni njui no unyitwo no twirwo na ihitia riu makinya maingirumira mundu athukirie ritwa ni guthie gwa thirikari ni guthie borithi thitange mundu ucio nigetha oerwo ikinya makinya macio ri kana ni mararumirwo wega matirumirwo ya kwagiriire tondu andu makoretwo maganire itio munene na munini kana kiama gwa kiama kinya mangirumirirwo ri nigetha maundu macio maguthukania ritwa mathire ri ni andu tariu uhoro wa raia ithuĩ nĩ tũingagira kurumana no ngore nginya ngiruma MC uria witura riakwa na nĩ tondũ ndĩrona ta ndĩ na hinya tondũ kuma kahinya ka igũrũ no ndĩmabatie mabundithio nĩ watho atĩ ũngĩkorwo wĩ ũũ kana wĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana wĩ wa kĩama kĩrĩkũ ndũbatie kuruma mũndũ o wothe ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatie kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ ingĩthitangĩrwo ũndũ ũcio ona ndiga-support nĩ acio ngũ-supportaga ngatuĩrwo na ihĩtia rĩu rĩa gũthũkĩria mũndũ ũcio rĩtwa kana kũmũruma kana kũmwĩra ũndũ ũtagĩrĩire. Ni kuharibia mtu jina. Ni makosa na kwa mfano tunaweza kosana na mtu alafu nikuje nimuongelee mambo mabaya, labda naweza ona hata polisi niseme huyu ni mwizi na kumbe huyu sio mwizi, ama niseme ameniibia na hajaniibia, aanze kuteseka bure. Kwa hivyo ningependa kama serikali kwanza, kama serikali juu tumeona watu wengi wamesafa, tunaona hata watu wengi wamekelewa, na hata mtu amekelewa ati ako na bangi, anauza bangi na hata kumbe hajauza bangi. Kwa hivyo serikali inafaa iangalie kwa kina makosa kama hiyo, ndio ichunguze, iwe na uchunguzi, iwe ikichunguza kiindani, kwa sababu tumeona watu wengi wamesafa mpaka wengine hata wamefungwa bure, hawana makosa. Kwa hivyo vitu kama hizo serikali inafaa iangalie kwa kiindani. Zile njia naona zinafaa kutumika. Kwa mfano sasa kama hii soko hapa ni Kawagware na kuna wenyeji wale watu wamekaa hapa miaka mingi, na kama watu wa nyumba 10 juu ni watu wanaelewa, yaani wanaelewa kama kwa mfano hapa watu wanajulikana. Kwa hivyo mtu kuwekelewa kitu, wale watu wa hapa ndio kwanza wanafaa wajue huyu mtu ni mbaya ama huyu mtu si mbaya. Information ne joene no do modo aguthukiria mundu ritwa kiwatho dio kiwatho kana uru bati ne joene uru kuthukiria ne uru no die kana watho ni makoragwo no ndu makoragwo makiuriria mundu ati to ni wa kati ni wathukirio ritwa kwagĩrĩire mundu angĩgũthũkĩria ritwa ri umuthitange athia twirwo nigetha rucio ndakana thũkĩria mundu ũngĩ
tondu riu mungiuga ati ni wiyuriria kana kinona mukuhana inyuothe ni mweka undu utari mwega riu koguo ukagiriria kugia watho ati wathukiria ritwa kaguthitanga otoria unginuma na nguthitange ri ona guthukirio ritwa no iratwarana wagirirwo na mundu aguthukiria ritwa umuthitange atuire kuringana na watho uria ugukorwo wikiritwo ni wa guthukiria mundu ritwa ndiuwi no ndu uria ni ngihoya ingienda itha andu mafundithio nigetha andu mamenye ati ungijikona ri guguthita watho rumirwo uyu tondu riu andu aingi matiui ni mo no guthitana ingithitana but ndiuwi ati ni watho uriku mundu angituirwo tondu ndiuwi riu andu ni magirirwo mafundithio makamenyaga ati we ungithukiria ritwa watho uyu niguo ngirumirirwo uguo kana undu ungi andu makamenya kiundu giki ingikwo watho uyu niguo urumagirirwo ingikwo kiundu giki nakio kirumagirirwo riu andu ni mabatairie mafundithio kugia tari wari mundu onogo ni TV ni andu megufundithirio andu magie na ugeci wa kumenya ati watho mino alata defamation nejo defamation nyingi kurai atiriri kwina defamation of character defamation yenye hasi confirmation if you want unataka confirm kitu uende kwa msemo mwenye anataka confirmia akatae confirmia bado ni nini defamation of character second one kumaanisha wewe unaniongelelea vitu si zangu hiyo kitu nasema nilifanya sikufanya you are just talking because it's a hearsay uliambiwa na ule ukaambiwa na huyu ati Mega alifanya kitu na wewe haukuwa then ukaenda ukaambia mwingine na yeye akaambia mwingine sasa huyu mwenye aliambiwa na mwenye aliambiwa na mwenye aliambiwa where is the truth on that there is no truth on that matter kwa hivyo defamation we know it siri ogo ni urajariria urue na nduri na evidence no kwaria tu uraria ri ha niki hearsay uga na ni njuge na kira auge no yuge auge sasa ukiniongelelea vibaya lazima kuwe na evidence ati umsa alifanya hiki kitu kama una evidence is just hearsay sasa mtu akiniharibia jina watho ukiria ritwa defamation of character atugene jikaga ona dikaga na ugene agani ya mundu mehojekaga na diekaga no mwaka uko na evidence na nie dina right ya uko report juge atiri mundu ni rekatiriri kwena informa urajariria mena kido against me kire nitaramenya wanyita riu nie no dina right ya guthie kwira thigari ati uyu ri ni arathukiria ki reputation character and reputation is like the same thing riu we reputation yako na mbithukia koguo we jawe tiri tondu wathukia reputation yako ari aria twaruta no mbeca makwa kumbe mundu yakona wana uyu tuti turamenya kumbe mundu ni fala riu makaithia kuruta biashara na ni riu we wathukiria biashara tondu ni waria mundu no matari mama koni husu Kenya asa gutire nedo ya tugete ma report that defamation of character because this thing had to aijui sindio amotio modo amoro kwirate wewe gui a dog is a dog and a man is a man so you cannot associate me with a dog doge jatini de gui wanyita ru na ujatire atineweka go na ni dikaga go weta ujwe muno ukira ni ndiwe niki urajira ati njikaga na ni ndiwe ure maundu macio mothe ati we ukiwaje kuga maundu mehoni itaramenya na we ni uramenya we menya na kou atia we menya na kou guo nini ni ndi muno ukira uria ungi constitution raisi kwina law ero ni atiriri weri ndwagi wiko no niguo riu ri we ogoro ni urathukire itwari na constitution niguo atiriri
nĩ against ũhoro ũcio rĩ wagĩrĩirwo nyitwo wagĩrĩirwo twarwo thĩinĩ ũrĩa atĩrĩ tarĩki ũraragia maũndũ kũhucio na ndũrĩ na evidence nĩwona ongorwo ndũrĩ na evidence wagĩrĩirwo nyitwo in this law of this country law ndĩrĩgiwa atĩ nĩ ĩrabuatwo mũno ndĩrabuatwo tondũ andũ aingĩ matiripotaga ũhoro ũcio mũndũ agũkũruma akwĩre wĩkaga ũũ na wĩkaga ũũ no gũtirĩ mũndũ ũngĩripot tondũ mũndũ ũcio ndaramenya atĩrĩrĩ ĩno nĩ crime mũndũ commit against me. Niĩ hakwa mũndũ angĩthũkĩria rĩtwa rĩ tondũ ona ndanathũkĩrio no niĩ ndiĩ ndoya watho ona ũmwe tondũ wa mbere niĩ ndĩ mũhonoku niĩ kĩrĩa njĩkaga ndĩmũtigagĩra Ngai andiru nake arĩ we tondũ niĩ ndiĩ ũndũ ingĩhota kũmwĩka no Ngai no ahote no rĩu rĩ hakwa no nyende ingĩmenya mũndũ ũkwa ingĩthiĩ mũndũ angĩthũkĩria rĩtwa ingĩmenya kũrĩ ingĩthiĩ na ndeithĩke no ĩrĩa tũkona kĩo no njiue ngenete mũno tondũ ndanathũkĩrio rĩ mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo gũtuĩrwo watho ambe ũmũta mĩaka ĩtatũ agĩe na adabu niĩ angĩmekananie kwigagĩra andũ arĩa angĩ magenyo Mwiroreri wa Muthingi TV no aikorwo yithikiriria mawoni ma Wanjiko iguru rĩgiĩ maine na rĩtwa rĩa gũthũkio na njĩra ya kuga kana na njĩra ya kwandĩka na rĩu muthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka rĩrĩa mũndũ athũkia rĩtwa rĩaku na njĩra ya kuga kana na njĩra ya kwandĩka ikaro hau ũguo mũtambo-inĩ wa Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema tĩkĩra kwaranĩria nani kũgerera kũrĩa page-inĩ itũ ya Facebook @Muthingi TV kure mwena wa YouTube @Muthingi TV kana kure page yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Karibu sana wakiri kuhana atia. Thengiũ mũno. Ndĩrenda korwo ũkĩgeithia mũroreri wa Muthingi TV mwĩre rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte na nĩkĩ wĩkaga. Okay. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Muthingi TV. Thengiũ mũno Waitherero. Amarĩtwa njĩtagwo Wambũgũ wa Wanjohi. Wambũgũ wa Wanjohi nĩ wakiri. Na ngoragwo na wabici yakwa harĩa Gĩkũyũ taũni building ĩtagwo Eureka Towers third floor nĩ ũkũngora hau na nĩ ũkũngora ngĩcirĩrĩra andũ tofauti from criminal cases to civil cases macira mothe kuma police station kuma gwa cibũ all the way nginya court of appeal nĩ ũkũngora stationi kadhaa cia magoti ngĩcirĩrĩra andũ na tũgĩetha kĩhoto yeni. Thank you so much wakiri makiria ni tondu wa kuoya mahinda maku guka gukorwo ukiaranĩria na mwirori kwiragwo mundu oraga ni kwaga kumenya na nikio muthenya wa umuthi twende tukorwo tukimenya maundu mega maine na riria mundu aguthukiria ritwa na njira ya kuga kana na njira ya kwandika thiini wa katiba ya bururi witu wa Kenya kana thiini wa constitution article 33 ikoragwo ikiuga ati o mundu ena right yake ya gukorwo utaguthukirio ritwa ni mundu uri ungi na ndio kana undu ucio ni ukoragwo ugi practice so thiini wa bururi witu wa Kenya na ndirenda ukorwo ugitwambiriria hau na gutwira defamation niki kana guthukiria mundu ritwa ni kuga atia. Okay. Defamation ni guthukiria mundu ritwa. Defamation ni two elements. Okay. Ni no umirore na njira igire. He kwaria ciugo. Waria ciugo ri iyo yetagwo slander. Okay. Waria ciugo. Halafu he defamation na kwandika. Kwandika ukauga kindu kiuru kigie mundu ungi gitari kiama. Wandika ri iyo niyo yetagwo libel. So defamation no mirore na lens igire. Okay. Ya mbere ni ciugo. Uria ungirugama hauja ukauga Waitherero niekaona no ti kindu kiama. And then nikirakinyira andu angi. Okay? Iyo niyo yetagwo slander. Slander no kwaria. And then riu ni hari libel. Libel ni riu ni haria ukuoya ikinya ringi wandike uge Waitherero niekaga ona nona weekend ni he handu turamuonire yani ukandika something that is not
right. Yani something that is force undu wa maheni wanyita kuga wa mbogo nake he handu turamuonire na hindi wa mbogo ni muhunjia wa kanitha yao wa mbogo he handu turamuonire na uria turamuonire ri ai ucio ndarari kiria maundu matari mama wegie mundu ungi maraugo ni mundu umwe no matima timama so how neho difference yokaga between slander na libel libel ni kindu kiandike slander ni kindu kiuge alafu thiko ici ni urona to kwandika ngatheti ni tondu tene yari kwandika handu published in a forum no nowadays no andike ginya WhatsApp message ukauga mundu uyu no wamuona haha ti mundu mwega muno utuko mukumuona haha muthenya no utuko maundu mari areka ti mundu wake ti mundu murungaru so maundu ta macio angikorwo they are force angikorwo ni maheni hau niho itwa defamation riukagira wakiri no akorwo gitutariria wega uhoro wege maine na slander na libel na riu ngwenda ukorwo twambiririe na kuga tondu maita maingi ni haria mundu athiaga akiaria agatuhukwo ukaigwa muteti handu akiaria ni aririe kiundu gitari kiega kia mundu uyu ungi hihi riria ni ndita Waitherero wa Njoroge ritwa riakwa ria thukio where should I start fati gukorwo ngiambiriria ha nigetha ngorwo ngitheria ritwa riakwa riu riu tondu ni twake define ni ndakuhe definition ya defamation element number 1 ni kiugo gitari kiama woga wigie mundu umwe kana andu aingi alafu kiugo kiu ni giakinyira andu angi third parties wanyita wikuigwa ni wakinyirwo ni kindu ta kiu ri hau niho mundu oyaga ikinya na ikinya ria mbere ri ni kuoya recording iyo angikorwo he mundu waria kindu ukamba ukona recording iyo angikorwo he mundu wandika kindu oya screenshot before atia before athariti okay haya so that is the first thing number 1 no ginya ukorwo na evidence he mundu waria Waitherero ni aria ciigie wa mbogo ni aria ciigie Waitherero number 2 kiria aria ri ni kindu kiama ni kindu kiama acha angikorwo ti kindu kiama iyo nio element number 2 iria turoraga macira-ini ma defamation okay alafu number 3 ni yakinyira mundu ungi ni yakinyira a third party tondu uririkane angikorwo mwi handu o inywere twi haha nawe studio gutiri mundu ungi no ni nawe turaria ngawikiria ciugo kanjikiria ciugo ni ndingithie kuga ati nidathukirio ritwa tondu tumao andu eri wanyita so hau niho defamation yokaga icio nicio element that cia defamation so we kuigwa ni wathukirio ritwa ri icio nicio indo wagirirwo kurora in the first place ni uga undu ti wama na ni wakinyira andu angi riu icio nicio mundu atwaragira wakiri wake ririkana tene ri that was before 2017 ni kwari na in the penal code nino ipanishaga ni mawatho ma criminal offenses ni makoragwo mandikite criminal offenses kuma murder robbery with violence stealing everything irari penal code ni na ungirora section 194 ya penal code ni harari na criminal liability wa thukiria mundu ritwa however in mwaka wa 2017 I think ni Justice Makau wogire mundu eguthukiria mundu ritwa ri ndwagirirwo guthie police station ndwagirirwo gutwarwo police station uguo niguo undu ungi andu matoi ndwagirirwo gutwarwo borithi ati ni undu ati ni wathukiria mundu ritwa wagirirwo gutwarwo ko wagirirwo gwetha wakiri umutware civil court
because section 194 of the penal code was declared unconstitutional. Tutingitumira mundu ati thigari ati ona nona ni athukiria ritwa aca ndungika uguo na uguo niguo anduma abusaga process koguo ndukanetikire kuga ati ni ugutwarwo police station ati tundu WhatsApp group ni werwo ona ngimwona akiina kwaya ndungirwo niekaga ati ni iyaga mburi ciene ni urona koguo ndungitwarwo police station na watwarwo police station ona ungitwarwo igoti-ini it will be declared unconstitutional koguo you cannot be charged in a court of law ni undu wa defamation. That means wakiriria ni mundu athukiria ritwa riakwa, the first thing I'm supposed to do ni guthi gwetha wakiri not guthi police station kumuthitanga. Correct. Okay, wakiri riu nie ni ndagikorwo tumo nawe thiini wa room ino kana hauma na mundu ungi kana no ngorwo I'm recording you without you knowing na kana gukorwo ringi ni wathukiria ritwa handu no ndinakorwo ndina kanya ga gukorwo da screenshot kana da record no ni uthukirie ritwa riakwa. Is there any other way that I can prove defamation? Yes, How? you can prove defamation na witnesses. Okay. Okay. Kwiragwo primary evidence ni njega ta screenshot yoguo video rigi recording iyo niyo itwetaga primary evidence no secondary evidence onayo no admissible mwari nao maundu macio makiugwo mundu ucio no okerugame igoti-ini ago support ta Waitherero auge ona ni ndamuiguire muthenya uyu wanyita muthenya uyu ni ndamuiguire na twari na Waitherero kwari Monday thaa thita cia muthenya no niguo augire na augire uguo amini njoi Waitherero wega ni arathukirio reputation yake. Wakiri muthenya wa umuthi turarora kindu gitagwo libel na slander hihi ingikorwo ni ndandika kana hatiri na kindu kironania nie ni ndandikire. For example ni urauga nie ni ndaguthukiria ritwa riaku Mr. Wambugu no ningi kwarorwo ga screenshot ka urauga ri nduri na proof ya kuonania ni Waitherero wandikire hau naho hakoragwo hagithia atia? Haya ni hari defense mundu angitwarwo igoti-ini ni undu wa defamation kana slander mukerwo ni wandika kaundu kegie mundu gatari kama na ga kihoto one of the defenses ungitumira weta ucio urerwo ni athukaniria ritwa ni kindu gitagwo justification of the truth. Okay. Haya, Waitherero ni wa WhatsApp group ino yito ya Muthingi TV ri ni wanyandikira ndumiriri uga wa Mbogori ni endagia ndawa cia kurefia wanyita no ringi wina evidence ni uri wanyona ngikatia gukiendia so ona ingigutwara igoti-ini ri ni ukuga hena justification ni ndamuona agikatia akiendia ndawa so ni hari kindu gitagwo justification of truth koguo no uge atiriri yes andu no mauge ni uramathukiria ritwa no undu wa ma ni atiriri wina evidence ya kuga ni mamundu ni ekagate maundu macio tima maheni na Mr. riria wathie kuri wakiri no wamwira wega ng'ania ni arathukiria ritwa riakwa kana ni arandikire kindu gitari giakwa from there wakiri abatie gukorwo agikatia kana cira uyu wikaraga ihinda rigana ate no wonaga riria watwara cira wakuiya ni wikaraga ginya 6 months how long does defamation take ginya ugatwika no watwirwo riu ha time iria cira uguthie igoti-ini ginya uthikiririo ginya conclude mostly mawakiri tutikoragwo na control ya maundu ta macio. Okay. No cira ni utwaragwo igoti-ini ndenda wambiririe na gutwira wauma ndoka kaheri we wakiri ri which other step? Haya ni waingira wabici ya wakiri ni uga Wambugu ni arakwirire maundu ni arerire andu maundu makwigie no maundu ma maheni so number 1 wakiria gwika ri ni ku record statement yaku. Okay. Record statement yaku ana kuria kana wina evidence ukamutumira recording ukamutumira screenshot angikorwo ni wakimutumira ri number 2 akurora element yege which is the element of noge wamenyire niwe uyu mundu ni eko okay so
step number 2 agwe the witnesses a record statement yao okay nigetha ma confirm ni wekwa atia ni wathukirio ritwa okay after that niho akwoya ikinya ria kwandika cira he kindu twitaga pleadings riu ni uria cira twandikaga tukauga on this date this is what you said this is what people thought uyu ni mundu wina standing njega society ini koguo mundu uyu ri kiria wogire ri ni kia muthukiria ke ritwa na reputation yake and that being the case turendo muri heke hathara okay tudo ririkana criminal court ri tene ri mundu athukaniria ritwa ri kana even in criminal cases mundu agi punishment ni either uikio theinie kana uheo non custodial sentence rigi fine kana wira wo reportage gwa shifu maundu ta macio no ndungirihwo ke besha. Okay, I was to ask you that question actually. So, that is what you get in that is what you get in criminal cases. No watu arira wakiri a civil case. Ririkana wakiri ni guthondeka documents icio ciothe na citware igoti-ini na uge riu ni ndreda we wita complainant arenda urihwo mbeca cigana ona. Riu idendaga na discretion ya judge aje kauga atiriri uyu ri Waitherero ri ni mundu uikaine muno ni mundu professional muno ni mundu uikaine in society ta mundu uteithagia andu aria angi na agikorwo ni arakimateithia uguo ri penalty ria akuhura mundu uyu ni undu wa guguthukiria ritwa ri judgment ri no one no irakinya kindu 3 2 it depends with your standing in society but ultimately koragwo discretion ya judge he andu igwaga makiheo 20 million he andu kuigwa makiheo milioni 5 he andu kuigwa makiheo 500,000 it all depends with extent area defamation yero yakate yakore ugithukirio ritwa na wakirito tondu ni twakorwo tukiingira thiini wa haha mundu afati gukorwo akiriho riria ritwa riake riathukio ni no ngoro ngiheo kamwe kega gukorwo ngiuga ndirenda kurihwo kina na kina kana ni igoti kana ni judge akoragwo agitua kiria we ukurihwo riu hau niho he stage yetagwo ya submission ya submission ni we guthii igoti-ini ri ririkana he kahinda ge gukinya urugame haria on the witness stand uheane evidence yaku yothe uge nima nini nyandikite statement ino cira uyu ni wakwa muthenya ona uniguo gwathire na mbere wambugu unigwerire andu na maundu macio ti mama nie ona dina witnesses akuonania ni ndi mundu murungaru society-ini koguo gutire kindu ni as far as I'm concerned kiria kirero haha ni kindu ni yote ni uongo so wakiri ni andikaga submissions riu ni summary ya facts na alafu ageka summary ya watho wigie submissions wigie defamation na hario hauri ni akurora nginya macira manatuo hau mbere-ini kuonania uyu arihirwo kina koguo ri warora Waitherero eta mundu wina standing in society ri agirirwo kurihwo kina wanyita so ultimately you guide the court on what wagirirwo kurihwo no igoti nirio ultimately riko decide yugi atiriri ithueta igoti ni twarora submissions no ririkane ona uyu wikite ati uthitangite ona magwikira submissions mauge atiriri ucira to uyu ri ni wa dismissirwo ucira uyu ungiri mundu uyu ri da approve kindu kina koguo agirirwo ku dismisswo koguo ni urona ni mawakiri marathie
makikaga submissions ciao and then the court now will decide. Na hihi punishment area mundu anakorwo akiheo nene thiini wa bururi wa Kenya ni riku riria anakorwo athukitie ritwa ria mundu ucio ungi kwenda korwo ugituthathaurira wega ihera riria mundu angiheo thiini wa bururi wa Kenya riria wathukiria mundu ritwa na woneka ni makweli ni wathukirie ritwa riake. Hoka hari mashira ta macio ri wonaga kaingi uria andu mekaga ni atiriri ndiririkana it was one of the media houses gwiciria yari Nation na ndiririkana no wa complainite ati ni athukiirio ritwa na kamandikira demand letter tondu wakiri uririkane ni akwamba akuhe chance we wathukaniria ritwa akwire atiriri muthenya uyu ni wathukiirie Waitherero ritwa na riu ri turenda u apologize publicly mbere ya andu kana muingi o ucio angikorwo wathukiirie ritwa kanitha thie haria mbere uge kanitha-ini kiria ndugire ni kia maheni koguo wakiri ni kwamba heane chance na nikio wonaga rimwe ginya magatheti makiandika apology ni undu wa story ina wanyita koguo ni ukoraga kaingire before shiro kinyete conclusion ile ukona ni uretwo kando mukerwo ihe ntwariririe maundu maya nja wa igoti koguo ndingihota gukwira ringi range ya andu aria manaheo mbeca ciganona tondu ona kaingi ona mashira matikinyaga hau ukoraga kaingi mara maseto before shira wekete ate uthirete na hihi wakiri aria no korwo ukiohwo riria wathukia ritwa ria mundu ndungiohwo nike ndwagirirwo na ni it's a criminal case ririkana ni njugire section 194 of the penal code was declared unconstitutional na yadikirwo unconstitutional aria mathiete igoti-ini nigetha ikorwo declared unconstitutional maugaga o uguo rauga that there is a very thin line between freedom of speech na defamation okay tondu he maundu ungiuga uge ringi ta kambuni ino treka atia ndiri na services njega wanyita iyo ni fair comment you see it is a fair comment koguo ndungikwo ati ndunginyitwo kana gucharge na defamation. What is fair comment? Haya, fair comment ni comment ta ici uiguaga ukauga kambuni ino ni ranjira kiria tugeta bundles uguo wanyita you see doneka ati feeling hiyo winayo ri ni feeling ya kiria we ureciria you're speaking out okay koguo kambuni hiyo ri ndingiuka ikwire atiriri when you like ati ni uratuthukiria ritwa kana uge wifi ya andu aya ri ni ndirangenia ni rahangi wanyita so that is a fair comment na ndwagirirwo gwikwa atia gucharge so ni urona karainika defamation na free speech kakoragwo gegaceke muno okay na nikio igoti riugire atiriri tondu karaini gaka ni gaceke muno ri surely tutingitwara andu criminal court okay so andu mostly nikio wonire ona ungitwarwo shira atikiria ungiigwa he mundu uratwarwo shira criminal court yani ukoya plea unasomeo mashtaka ukerwo muthenya no yo niguo wekire ni kweli ama si kweli it is unconstitutional ona ndwagirirwo gwikwa atia ukinyio hau tondu defamation ile mostly yatwarirwo mwena wa civil court ugo ni kuga tihetia inene kuga tihetia inene no ndungieho tiete ndungieho ndwagirirwo kuohwo no in criminal court no umenye judgment ya heano ati Wambugũ arihe
Waitherero milioni 2 njage kurihwo njage gukuriha umenye ona ni no nyitwo no gukorwo nginyitwo in a civil dispute no yo ni topic ingi ya for discussion for another day it is a very wide topic ya kuonanio njira iria mundu ekaga atia agi execute judgment waheo judgment ni igoti ni turigweta nigetha tukorwo tukiaririria topic iyo na thank you so much mwiroreri wa Muthingi TV angikorwo ni higo uraingira thiine wa mutambo weigwe we mucie uri thiine wa tafarira ya watho kigerine na nie Waitherero wa Njoroge na thiine wa studio twina wakiri wa Mbogo wa Njohi ni arathie na mbere na gutwariria uhoro wigie maine na riria mundu aguthukiria ritwa riaku na njira ya kuga kana na njira ya kwandika no akorwo ugithikiriria defamation ni kuga atia kindu gitagwo libel ni kuga atia riria mundu andika ufati gukorwo kiambiriria hano igwa ufati gukorwo ukiambiriria na gwetha wakiri tuguthie na mbere na ukorwo tukimurika maundu maya na mangi maingi ndugakorwo ugicenjia mutambo ikaro haho gwo mutambo-ini thie na mbere na kwaraniria nani kugerera kuria page itu ya Facebook @Muthingi TV kana kuria mwena wa YouTube @Muthingi TV ndugathi haraya turacokereria thutha wa ndagika citari kuraihu. Muthingi nĩ hĩndĩ turawamba no na tukiwambaga ndi haha gwikira uira ati muthingi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi nitanagira nanie muthoni wa Wambugu thiini wa tafarira ya igaguriro guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugia na rangi na munungo mwega niguo ikaguciriria mucirei na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni. Tafarira-ini ya itaha ria maitu tugutaraga njira ya kuruga irio ngurani na onawe ugakenerera urugi waku. Nyitanagira na Njeri wa Nyakio o kiumia thaa 9 cia hwaini tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kiroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sorte ka. Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo ndugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a date, keep the time. Ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu.
nitokoro tugicokereria ororege mwiroreri wa Muthingi TV ngikoro ni hingora hingurira mutambo waku kana karavisheni gaku igwe wi mucie tuthie na mbere na guthoma ici cige maine na watho oro ndomwe na kihoto thini wa tafarira ya watho kigeri-ini na ni Waitherero wa Njoroge na topic ito ya muthenya wa umuthi ni horo wige maine na defamation kana guthukirio ritwa ni mundu na turia tukorwo tugitaririo wega ni wakiri wa Mbogo wa Njohi uria tunake muthenya wa umuthi na kurage tutariria wega defamation ni kuga atia na haria fati gukorwo kiambiriria na tukorwo tugithie na mbere na topic ito ya muthenya wa umuthi thie na mbere na gutuma kiuria giaku na ndomereri yaku uratwirorera wi mwena uriko kwera kuria page ito ya Facebook ni Muthingi TV. Wakiri karibu sana oro ringi na tugithie na mbere kana mbere ya turikirie ni gukoretwo watwira ati kindu gitagwo defamation maita maingi ni maria mundu athiaga kuri wakiri mugakorwo mukiaraniria na mukirikia maundu macio. Hena kindu gitagwo mediation riria andu mathie, for example when ndamenya ni wathukiria ritwa, can we solve defamation through mediation? Okay, thegio ni undu wa kiuria kiu. Kaundu gaka ni kaundu andu aingi matoi. Wiguthie wabici ya wakiri waku ri agukwira before na twandikite cira ri na tutwarite igoti-ini ko fairo ri ni twandike kindu gitagwo demand letter. Okay, demand letter ni kwira mundu ucio eki atiriri apologize oria a publishire undu ucio eki atia apologize agucunge muhera. Koguo angikorwo andikire WhatsApp status andikire andu othe ki WhatsApp status kuga ndarumire Waitherero na ndahitirie sore sana Waitherero. Angikorwo andikire gatheti-ini, angikorwo andikire Facebook kana Twitter, apologize through that means. Angiaga gwika uguo ri nirio wakiria gwika ate aguka tondu ni ukumuhe timeline, ni ukumuhe thiku ithatu thiku igiri apologize kana tuwa ikinya ria guthie igoti-ini. Haya, so that is the first step. Now ni wonaga andu aingi ringi hau ni mekaga ate ni makwandika message ya apology. Ni uri wona magatheti mandikite on this date tugire ona nona ni ekite yo no macio ni mari maheni, koguo we apologize and withdraw. Okay, koguo na nikio uigwa news shikira andu heka undu turaiguire nima. Is it true? Yeah. Before make it ma publish it. Yeah. Etiguo mwikaga mwita journalist. So wigukinya handu ati ni mwaingira igoti-ini, ni mwatwara cira igoti-ini no nduri urakorwo decided. You can reach out, no extend guoko gwakwa hari Waitherero kana wakiri waku mwire atiriri maundu maya ri ni twariririe nja wa igoti tundu tingienda tukururanie ginya mwisho wa kiria ginya turiona judgment no kuhitania tukuhitania tundu kaingi ukoraga andu a defamation ni andu moyaine andu mena relationship andu makoretwo na ka history politicians uguo ndo akanitha ni wiguaga tusanga tatu kaingi. So no muikare thi na mugerie ku mediate maundu macio muge handu ha maundu macio magikinye kuu ri Waitherero oya kina ni ndauga ni sore na ni nguthie kwira andu akwa kire ndaugire gigukonie ni maheni matheri. Angikorwo nie data Waitherero ni ni hitiirio no ndirenda tugerere njira ya mediation kana ndirenda we handu ha kunyandikira apology letter kana message kana kiria wahuthirire, I want you to pay money instead ni tondu wa damages icio wakorirwo kinjika, no gukorwo uki happen in such a way. Yeni no urege rikana you are the person who is aggrieved when we wahitirio na we muhitirie ri we na right ya kurega kiria giothe uraheo. Agikorwo uraheo apology uge asha I deserve more than an apology, ni ndirenda apology, ndirenda more than an apology. Ririkana kiria waugire nie ndita muhunjia we kiria we gatu kanitha witu wa PCA
we ni wathie kuga ati ni njeraga na andu kwendia ndawa cia kulefia ni urona reputation hiyo ndingika ati ndingicoka na muthenya umwe koguo ni ndarega ati wandike tu apology yes ni kwandika apology no ni bado negupasu compensation igotini na hau niho njugire it is now for the court to decide kiria okuona ta compensation wakiri ingikorwo ni nguthiete gukorwo ngiko report na ndauga no hathukeirie ritwa riakwa muthenya uyu nari no gucoke gukorwo gwatuirio kuonekane ndwathukirie ni ndahenania no gukorwo kwina undu kungituika ni ngikuriha handu hawe undihe no ndukurihwo ni guthukiria mundu ungiritwa ukurihwo ni ku waste time ya igoti na ku waste time ya uyu uthitangite na hau niho wiguaga ukirwo riu tondu ni wakirutithia igoti wira wa wana kana wira wa kirai wa kirai warutithia wira igoti wira ucio wothe na at the end of the day ni wamenyaga ati nduri na right niho wiguaga mundu akirwo arihe hathara wa shira okay koguo agirirwo kuriha hathara ya kiria giothe utumirite ugika atia kidefend shira ucio wanyita koguo nginya cost cia wakiri ciagiriirwo kurihwo no ni nguhenanitie we ukuhenanitie na wakiri kungikorwo twi handu thiine wa kamucemanio turi nie nawe na mundu ungi ucoke gutwike kana gukinye we no wario undu moru kana nie ni ndario undu moru wa mundu ungi utari thiine wa mucemanio uyu no nie ni ndathie ndamukinyiria ndeto a third party is involved ndathie ndamwira ni wiki wa mbuguri augire ni yoraire kina kia ngania no ngorwo ngiku report kana nie uguo ndero no thie ngauge wa mbugu ni araugire no ndirari thiine wa mucemanio ucio yeni tondu wa mbere uririkane tugire defamation ni ire element ciganona number 1 ni he kindu kiario na kiario ni mundu umwe wigie mundu ungi number 2 ni kindu kia maheni number 3 ni giakinyira mundu ungi koguo icio ni icio element twagirirwo kurora koguo ona angikorwo mundu ucio ndauma mucemanio-ini ri na ni akinyirio horo ri no oe ikinya ria gutwara uyu ungike igoti-ini okay na atwarwo igoti-ini ri ni agirirwo gwikwa atia riu idipendaga riu na witnesses acio mauma mucemanio-ini ucio acio riu nio makuheana ki makuheana evidence ya uria gwathire mucemanio-ini ucio ni itariho ngithukirio ki ritwa ngikorwo no witness matirenda kwaria kana matirenda gukorwo me involved handu uririkana cira wa defamation upende usipende wende kana wage kwenda no nginya gukorwo na a witness tondu no nginya prove ni akinyire ki third party na third party acio ri nio mokaga igoti-ini ta witnesses so waga kiria na nikio nguheire context ya turi nawe studio peke yetu ujikie kiugo kana uge ni njikaga ona ndigithi haha njuge u niguo Waitherero uga na gutiri mundu ungithikiriria ona igoti-ini ingithie na evidence iyo ri ndingithikiririo tondu tuma o andu eri koguo no nginya gukorwo na third party no ngikorwo tuma andu atatu na willing gutwika witness wakwa cira ni ndahota no uguo okay wakiri rimwe ni uthiaga micemanio ya atongoria kana ateti ukaigwa muteti auga kiundu kina ukaigwa auga ucio huyo hata ni mwizi anaendanga huko akiiba vitu za wananchi huyo juzi alitusiana nugu nini hii kungikorwo ni for example tuge ni ndi wa mwana uyu ungi wa mungethaniro no thiga report ucio wakorwo akiuga uguo kana I sue them ririkana defamation ikoragwo interesting muno defamation ile ni ya kuhati your reputation mundu defamation ni kuhati reputation ya mundu ti ya kuhati ke feelings ciaku no cirio ho ona ngikorwo cirio ho
ona ngĩkorwo wĩna feelings feelings citi classifier gota gũthũkĩrio rĩtwa under defamation. Okay, koguo uga mũndũ nĩ nogo rĩ ũkũrio nĩ igoti wewe nĩ ũreyona wĩ nogo. No uga Waitherero nĩ mũici kana nĩ endagia ndawa cia kũrebia, how at least no wĩke atĩa no ũthiĩ igoti-inĩ uge niĩ ndendia kĩ ndawa cia kũrebia. Koguo mũndũ ũyũ nĩ athũkĩria kĩ no ndũngĩthiĩ kwĩra igoti-inĩ mũndũ ũyũ njĩta nogo no wĩrora harĩ andũ angĩ makĩrĩ nogo. Yes, na nĩkĩo wonaga ona he marĩtwa mamwe ma kawaida ũiguaga magĩikio haja ũkaigua huyu ni mwizi na nĩkĩo marĩtwa ta macio ũtonaga andũ magĩtwarana igoti-inĩ. Wakiri kũrĩ rĩmwe mũndũ angĩkorwo for example niĩ ndĩ mũnini waku kana I'm your assistant, ũkorwo uma na mũcemanio handũ uge nĩ niĩ ũgũtũma, niĩ njũĩ tũrutithanagia nawe ndĩ ta mũnini waku I'm your assistant, nĩ niĩ thiaga mĩcemanio yaku na maũndũ maya mangĩ. No rĩu mũthenya ũyũ ũmwe ũkorwo nĩ ũkoragwo na biacara cia kwendia ndawa na niĩ ndiũĩ, niĩ nĩ mũcemanio wa ndũma ũguo niĩ nĩ gũthiĩ ndathiĩ. No rĩu thĩinĩ wa mũcemanio rĩrĩa ndathiĩ ndakora ti mawakiri marĩho, nĩ andũ a kwendia ndawa marĩho, na nĩ ndahũrwo mbica ngĩaria kana ndũgamĩte mbere na ndawa ciĩ metha-inĩ. Naho ngĩka atĩa? Onaho wĩna right ya gwĩka ya gũthiĩ na njĩra ĩyo ya defamation ya kũdefame tondũ ũcio nĩ mũndũ ũragũthũkĩria rĩtwa, tondũ knowingly mũndũ ũcio agũtũma akwĩra Waitherero ũkatwarĩrie mawakiri ũmathomithie communication skills. No wathiĩ hau rĩ wakora andũ akĩ a ndawa cia kũrebia, na andũ aya ndawa cia kũrebia nĩ andũ moĩkaine na nĩ wahũrwo mbica nao. Koguo na hau wĩna kĩ wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ igoti-inĩ kuga mũndũ ũyũ rĩ nĩ arathũkĩria kĩ rĩtwa, tondũ nĩ ũrona gabica kau nĩ ga publishwo. Rĩu mareciria Waitherero na andũ a ndawa cia kũrebia makoragwo mekĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo hau mwĩna kĩrĩa. Arabu ndirikane hena element ĩngĩ ĩtagwo innuendo. Innuendo Waitherero wĩ PA wako arĩ ũkaigua makiuga he PA wa wakiri fulani wa Gĩkũyũ, nĩ ũrona matirauga nĩwe directly, no ũrĩa mara describe kĩndũ kĩu rĩ kana mũndũ ũcio rĩ mara describe Waitherero. Koguo to nginya ũgwetwo na rĩtwa iyo inlo tumĩtaga innuendo. Ũguo ona ingĩkorwo for example nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũkorwo ngĩkũreport kana ngiuga nĩ ũrathũkĩria rĩtwa rĩakwa, to nginya thiĩ njuge nĩ Wambũgũ wa Wanjohi, no thiĩ na your looks. Yes, no ũthiĩ na my looks ukauga wakiri ũrehumbĩte kĩrĩa mũthenya ona ararĩ station ya Mũthingi nĩ akoragwo na wabici handũ, nĩ ũrona haujamtaja kwa jina, ndũmũgwetete na rĩtwa rĩake, no ũrĩa ũramũdescribe rĩ nĩ kona hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na tabia kana character ĩno ĩraheanwo. Ũcio nĩ Wanjohi. Ũcio nĩ Wanjohi. Ũcio ti mũndũ ũngĩ, nĩ Wambũgũ. Wakiri rĩmwe mũndũ nĩ akoraga rĩtwa rĩa biacara yake nĩ rĩthũkĩtio. For example niĩ ndĩta Waitherero njigĩte nduka, no ngakora kwĩna andũ marauga thĩinĩ nduka yakwa nĩ ya M-Pesa na kwendia indo cia nduka cia mũtu na kĩ. Andũ makambia kuga Waitherero nĩ endagia bangi thĩinĩ wa nduka yake, no kamenya no ugĩte. Is there something like defaming someone's business? Mostly defamation ni ũkũmĩkora ya individuals, ya individuals, no rĩmwe nĩ ũgũkora kambuni ĩgĩtia statement, ĩgĩtia apology on behalf of another company, tondũ hoka hari issue ya defamation ririkana elements no icio ithatũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ.
because even a business ta kambuni uguo ri ina its own identity koguo ndungiuga kambuni ya Wambogo company nimendagia higo nimarutaga higo cia andu na magaciendia unaona so kona kambuni ina right ya gwika atia ya ku demand maundu mamwe ta macio koguo yes kambuni ona yo no ikete no igithi igoti-ini yuge nituthukiirio ritwa na tore uyu andu marauga tiguo mundu uyu araugire tiguo uguo ni turenda turiho compensation but how can you prove that? It can be proved. How? Oria kiria agikorwo mundu ni published kwanza ni wonaga blogger nigio juga agikorwo he wira riski muno ukoragwo wa blogging tondu ukuga we ni free speech ureka no hindi yo ni ritora thukia kuga kambuni ino ri ona mwamiona andu acio ri mekaga ku thiini makoragwo me in the business of organ trafficking ona rona riu kiu ni kindu kirathukia nginya reputation ya kambuni koguo ni ukuona nginya andu ni maranjia gwika atia koguo wahota kwirwo either we withdraw no we wa publish it agikorwo wandikite muthingi newspaper wiki atia o withdraw statement hiyo yukikorwo ugithie gukorwo report kana mundu uria ari involved thiini wa guthukiria ritwa ria kuri ena privileges maybe thiini wa thirikari kana thiini wa station yake iria arutagira wira undu ucio no ukorwo ugitwirwo na njira ngurani kuringana na privileges ciake cia wira na cia muturire wake uririkane he andu makoragwo me na privilege for privilege example ni kuga aya taribu ni ukuigwa abunge makiaria uhoro wa KQ makauga director ona ni araia mbeca cia KQ the reason mubunge ucio atangitwarwo igoti-ini for defamation ona angikorwo kiria arauga ti kiamari ni undu whatever is said on the floor of the house kiria giothe kirario bunge-ini gikoragwo gi privileged information koguo ndungigitumira against mundu ucio rakiuga koguo bunge othe as long as kiria marauga in the floor of parliament matingikwa atia matingitwarwo mbere igoti-ini guchanjwo na defamation okay ni agiko ni maugire agiko ni maugire no maugira ko bunge-ini na gikorwo maugira bunge-ini ni privileged information ndungimutwara wabici gwake agikorwo ndarauga in his official capacity as an MP hau no mwikete agikorwo ni public baraza haha rauga wa Mbogo niwe CEO wa KQ na makoretwo makiia mbeca ku hau ni agwikwo ate he will be held liable no agikorwo arauga in the floor of the house gutiri kindu angiko because he enjoys privilege under the rules of parliament wakiri tugicoka thutha oro hanini no ngoro ni ndanyita kana ni ndamenya ni urathukirie ritwa no ngatengerera tondu turire ubatie ukorwo kiambiriria guthi kwi wakiri when someone defames your name fatie gukorwo ngirora maundu mariku mbere ya thiete guguthitanga again like joke thutha elements ni icio inya njugire number 1 mundu uyu ni akatia ni aria undu koguo no muhaka gukorwo na ki na mundu uraria undu so number 1 ni mundu third party uria uraria number 3 kiria kiario ri ni kindu kia maheni okay number 3 ni giakinyira a third party ni giakinyira mundu ungi kana muingi wanyita so ucio ni third party alafu number 4 ni gia guthukiria ki ritwa
it has ruined your reputation. Okay. Koguo elements icio inya nicio wagĩrĩirwo gwĩka atĩa kwamba kũrora wewe mwenyewe before twarĩire ke wakili. Thank you so much wakili Wambogo wa Njohi, na tukĩrĩkĩrĩria tondũ na mathaa maitũ matengerete mũno ndĩndo korwo ũgĩtwĩra aka small brief kĩgemaine na defamation ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtara mwĩroreri wa Muthingi TV ũrĩa ũraigua ũhoro wa gũthũkĩrio rĩtwa rĩngĩ atũire we na kũu andĩkĩtwo ũndũ mũru wake kana ona kwa iyo itũra-inĩ nowe wĩragwo okorwo ngũkũ icio itirĩ kwa Wambogo ndiĩ kũrĩa irĩ takorwo ũkĩmũtara oro hanini. Okay, mwĩroreri wa Muthingi TV nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ wĩgiĩ ũhoro wa defamation. Number 1, ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Maũndũ macio nĩ ma-declareirwo unconstitutional in the year 2017. In the year 2017, Justice Makau nĩ augire ndũngĩtwara mũndũ criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Okay. Koguo mũndũ ũragũtwara police station ũcio nĩ mũndũ ũtarabuata kĩ sheria. Number 2, kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kwĩra mwĩroreri wa Muthingi TV nĩ ũngĩigua nĩ ũrathũkĩrio rĩtwa, ũngĩigua mũndũ ciugo iria arauga ti ciugo cia maci gũkoniĩ, wĩna right ya gwetha wakiri na no ũkorwo nginya compensated ya mbeca cigana ũna depending on your standing in society. Koguo ndũkanetĩkĩre mũndũ agũthũkĩrie rĩtwa, na ririkana thikũ ici gũthũkĩrio rĩtwa to nginya mũndũ andĩke handũ ta ngathĩti-inĩ, no andĩke nginya WhatsApp group, no athiĩ live TikTok, no athiĩ live Instagram na akauga ũyũ nĩ mũndũ weka ũũ, na wega thikũ ici nĩ kũrĩ digital records. Koguo nĩ kĩndũ ũngĩhota kuona evidence ĩyo ũgagĩtwarĩra wakiri na nĩ agũkĩhota ku-advise further kana nĩ mũgũtwara cira mbere na kinya harĩa cira ũrĩkinya mũico. Koguo ũguo nĩguo ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Muthingi TV wĩgiĩ ũhoro wa defamation. Thank you so much wakili Wambogo, na tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda gũkorwo agĩteithĩrĩrio nĩwe kana angĩenda gũkorwo agĩũka ũmũteithĩrĩrio kũmũrũgamĩrĩra cira wake, gwenda gũkorwo ũkĩheana namba yaku ya thimũ kana namba ya wabici na ũcoke ũmaririkanie oro rĩngĩ kũrĩa ũkoragwo na kũrĩa wabici yaku ĩrĩ. Okay, mwĩroreri wa Muthingi TV rĩngĩ njĩtagwo Wambogo wa Njohi. Wambogo wa Njohi ndĩna experience ya mĩaka hakuhĩ 7 ya practice. Ũguo waigua nĩ practicete for over 7 years, about maigana ũna all the way nginya Court of Appeal, na wabici yakwa ĩ haha Gĩkũyũ town, twĩtaga Wambogo Law Advocates. No nĩ ngoragwo bado na wabici ĩngĩ haha Nairobi, haha Kilimani Road, na macira macio mothe, criminal cases, succession, ma mĩgũnda, ma defamation mothe nĩ tũciraga. Na no ũtwandĩkĩre email at info@wcadvocates.co.ke kana no ũtũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0700 69 49 73. Iyo niyo namba itũ ya wabici. Koguo no tena no bado no mu interact na niĩ. Facebook ndĩtaga Wambogo wa Njohi, Twitter Wambogo wa Njohi, Instagram otagwo Wambogo wa Njohi, na nĩtũkũhota kwaranĩria. Thank you so much Mr. Wambogo wa Njohi, makĩria nĩ tondũ wakorwo ũgĩũka ũgĩthomithia mwĩroreri wa Muthingi TV, na mwĩroreri wa Muthingi TV rĩna mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ kana twĩrĩ kĩgemaine na gũthũkĩrio rĩtwa rĩaku, na niĩ gũtirĩ ũndũ ngũkwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, na nĩgũkorwo ngĩgũcokerera namba ya wakiri
wakiri wito wa muthenya wa umuthi ungikorwo no wende aguteithiririe thiini wa cira oro wothe kana no wa mugonda kana no wa kuiya kana no wa kuigirirwo maundu macio mothe ni akoragwo akikana. Namba yake ni 0700694973 kifugo mugwanja kifugo ithathatu kenda inya kenda mugwanja ithatu. Iyo niyo namba ya wakiri wito wa muthenya wa umuthi. Angikorwo kwina undu ngenda tukorwo tukiaririria wige maine na cira kana watho undu wothe urahutithania na watho kigeri-ini no korwo ukiaraniria nanie kwera kuria Gmail itu niyo muthingitv@gmail.com kana kuria page itu ya Facebook ni Muthingi TV, kuria mwena wa YouTube ni Muthingi TV. Nie gakwerithiria utuku mwega, thie na mbere na kwirorera Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge.